Mũciĩ wa aini othe. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ rĩrĩ ciĩhandĩte wega thaa 10 o ta mũtugo nĩ ithaa rĩa kũrehera mohoro na njĩra nguhĩ. Ngĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, na tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũkwanjia na ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa thukuru wa St George's mwena wa Kilimani kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ũgomete na kũringana na ndeto iria itarĩ irekĩrwo mũkonde. Kũrerĩkana arutwo magomete kumana na mwarimũ ũmwe thukuru-inĩ ũcio kũhũra mũrutwo ũmwe na kũmũguraria ũru ũthiũ. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie arutwo merwo mainũke nĩguo kũgirĩrĩria hathara makĩria kũhanĩka. Ndũgamano ĩno ĩgĩcũngĩrĩria mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya Dennis Street, aciari makĩgĩra arutwo arĩa matinda nja kuma thaa 9 cia ũtukũ. We are closing for security reasons. You can see the situation now. A school should not look like this. So for security reasons, we are closing the school as we make further decisions. So and what further announcements. What exactly happened yesterday night? Investigations are ongoing. What Please. are the preliminary information that we should We are doing investigations. On what? On what transpired. Yeah? Kindly tell Yes. us what transpired. We are doing investigations, surely. Which investigation? I think. What are you saying? What happened yesterday? Why are we here? The reason is, why are we here? Ask all the girls to let us know what are their issues. And those issues have been given to us today. We have all those issues collected. I have not looked at them, but we are going to study them as a board and say, what is the problem? Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ thabarĩ ya president bũrũri-inĩ wa Ethiopia, President William Ruto nĩ orĩtie mabũrũri ma Afrika manyitanĩre nĩgetha kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. Akĩaria kĩgomano-inĩ gĩa kerĩ kĩa ũcenjia wa rĩera kĩrĩa kĩrĩ Ethiopia, President augĩte nĩ harĩ bata wa Afrika kũgĩa na rũhonge rwa ngombo rũrĩa rũrĩteithagia kũhũra njeki rũhonge rwa gũtura indo, mũgambo ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Prime Minister wa Ethiopia Abiy Ahmed, akĩũria Afrika kũhĩmbĩria hinya wa thitima ũtarathũkia marĩa matũrigicĩirie. Atongoria a Afrika macemanĩtie Ethiopia mũcemanio-inĩ wa kerĩ wa gũcirĩra maũndũ megiĩ ũcenjia wa rĩera, magĩtanya gũka na ũiguano ũmwe mbere ya kĩgomano gĩa COP30 mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ bũrũri-inĩ wa Brazil. Let us turn the 300 gigawatt target into projects, jobs, trade, and long-term prosperity for our people and for our continent. And that is why we are meeting here this afternoon, so that we can put pen to paper on turning what was a target of 300 gigawatts of energy into projects, creating jobs out of it, facilitating trade, and of course, making sure that we leave no African behind. I am very proud that in our midst, our financial institutions are stepping up to this challenge. Congratulations to them. And they are helping us change the narrative. Nake munini wa President Kithure Kindiki ni ahinyĩrĩirie andĩkani gũthukĩra andũ ethĩ mĩeke mĩnene ya na matua mawĩra-inĩ ma bata harĩ kambuni ciao nĩguo kũmaka ũtongoria-inĩ o hamwe na wĩigithia-inĩ. Akĩaria ũmũthĩ rũcinĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mwaka ũyũ kĩa wĩigithia wa Afrika gũkũ Nairobi, Kindiki oho nĩ ahinyĩrĩirie rũhonge rwa aigithia kĩũmbe manyitane na thirikari harĩ gũthondeka rĩera rĩega rĩa wĩigithia bũrũri-inĩ nĩguo andũ ethĩ arĩa marĩ na ũhoti wa ũmenyo mone mĩeke ya mawĩra. Kindiki nĩ ahinyĩrĩirie no nginyagia aigithia maheane mĩeke ya mawĩra kũrĩ atumia arĩa marĩ na mawathe o hamwe na ikundi iria hatĩrĩrie. We must therefore unlock the transformative potential of businesses, not just to profit, but also to empower. This requires a new paradigm of enterprise in the following manner. One, businesses that embrace inclusivity, where women, youth, and persons with disability find meaningful participation and leadership. Two, socially conscious businesses investing in communities, promoting environmental stewardship, and building resilience to climate change. And three, businesses that uphold ethical governance, including transparency, accountability, and helping us to create a corrupt-free Africa. Tukimurika ciĩgiĩ ũteti atongoria a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ marokire gũcemania ũmũthĩ kĩroko kũrĩa marĩrĩirie ciĩgiĩ ũrĩa ũrarĩrũkia bendera ya kĩama kĩu. Atongoria acio nĩ hamwe na mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua, mũrunawe wa Wiper Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, o hamwe na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua, hamwe na minista a tene Justin Muturi na Kitui. Gũtigĩrĩra atongoria magũkorwo makĩarĩria maũndũ marĩa magũkorwo makĩgariũra kumania na haha. Kĩama kĩa UDA nĩ kĩrĩkĩtie kũnengera tigiti ahũranĩri a iturwa ngũrani ithurano-inĩ nini ciũkĩte arĩa makarirũkia bendera ya kĩama kĩu. Arĩa mahetwo tigiti ici nĩ ahũranĩri arĩa marĩkĩtie kũiguithanĩria na makahanda maũndũ mũndũ ũmwe na kũrĩa maiguithanĩirie makũhũranĩra ũtungania tarĩki 20 mweri ũyũ, hamwe na arĩa mahetwo tigiti wao nĩ Leonard Muthende ũrĩa ũkarirũkia bendera mbere ya rũgongo. Stanley Karisa nake ahetwo tigiti wa Magarini hamwe na ahũranĩri a iturwa ngũrani cia wodi. Bunge ya kĩama bodi ya kĩama kĩu yugĩte nĩ kũnyihia kambĩini cia gũkuha aikari. Seats, if not all. By the way, the party will fight for every seat equally and with equal seriousness and with equal commitment and with equal resources. Vile tulinyenyekea mara ya kwanza, hata hii tutanyenyekea, hata 2027 tutanyenyekea. The one thing you can be sure of is you have 101% support of the party leader and the deputy party leader. So muende huko, mung'ang'ane, and I'm sure UDA will emerge victorious in all the seats that we are going to be fielding candidates in the next elections that are coming. And to the candidates, best wishes, Godspeed, and just know that you are the flag bearer of the UDA party. Tũgĩthiĩ na mbere aikari a gĩcagi kĩa Maisha Green Estate ũyũ nĩ wa ndini ya Molem Embakasi ya ithũĩro nĩ marĩ na mwĩhoko rĩu wa kwamũkĩra maratathi ma wĩgwatĩri wa ng'ũndũ ciao na nĩ thutha wa gĩthagathago kĩa ihinda iraya gũtuithanio. Maabitha a mĩgũnda kuma kaunti ya Nairobi hamwe na atongoria mwena ũcio nĩo maheanĩte ndũmĩrĩri ĩyo hĩndĩ ya gĩikaro na mũingĩ kũrĩa abitha a watũri wa mĩgũnda marĩkĩtie gũtũmwo mwena ũcio nĩguo kwambĩka mĩhang'o ĩyo. lakini napenda kufanya na ladies. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ matũra ma Green Estate mwena wa Molem Embakasi ya ithũĩro gũkũ Nairobi matikoretwo magĩkũra kumana na wagagu wĩgiĩ wĩgwatĩri wa thanju cia mĩgũnda mwena ũyũ. No nyende Toyota ito andũ aha nigetha hote gwaka ta rĩu tondũ ndambire kũrũgama gwaka tondũ ndikuona ta ndĩ na mwĩhoko haha na rĩu ingĩgĩa mwĩhoko rĩ no njake ona ngoroba 10 mbeca ndiagĩte. Tũramenyaga tuikarĩte atĩa nginya na guoya nĩ tũrakoragwo twĩna guoya tũtiũĩ nĩ atĩa kũngĩhana nyũmba ta ĩno yomorwo. You see, rĩu ona toro rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ tũrigagwo kaũndũ rĩ gacomoka mũndũ akĩnina akarigwo nĩ atĩa tamaka. Ĩndĩ rĩu mwĩhoko wa aikari aya nĩ ũrĩkĩtie kũhurutĩrwo thutha wa maabitha a thirikari ya kaunti ya Nairobi gwĩkinyia mwena ũyũ na kũmerĩra kwambĩkwo kwa mũtaratara wa wĩgwatĩri wa maratathi maya. See, once you have complied with the letter of allotment, that is the offer, ndio tunapeleka kwa Ministry of Lands. Tunaanza process ya ta ili tupate hii title deed because you never know ni nini itatokea kesho. Hii serikali kama iko na goodwill ya kutusaidia, wacha tu tujaribu tuone ni jinsi gani tutafaidika. Sababu tukipata hiyo title deed, hii cartels, hii land cartels, hawa wanatuhangaisha usiku na mchana, hawatakuwa tena. Nĩ ndeto yamũkĩrĩtio nĩ mũingĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria a gĩcagi gĩkĩ. Surveyor alikuja akafanya picking na akamaliza na akachora plan vile iko na saa hizi as we speak iko kwa county government for approval. Itu twamenyita ũguo nĩ tũkuona ũtheri na tũgĩe na hinya mũingĩ mũno. No tũngĩrwo rĩu nĩ twaheo taito ona ngoroba 10 ti ũhoro ũcio ti thĩna nĩ tũgwaka ithuĩ twĩ andũ mermagĩra. Ona atongoria athure mwena ũyũ matitigĩtwo na thutha gũikia mũhwa wao. Mũmbunge wa Embakasi ya ithũĩro Mark Mwenje akĩrutĩra mũkana othe arĩa mekũgeria gũkungia wara mũtaratara-inĩ ũyũ. Sasa sisi tumeshikana on the issue tupate nini? Sasa hatuwezi kuwa na watu wengine huko wenye wanataka kuzuia tupate hiyo program. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Molem Embakasi ya ithũĩro gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Thank you Sam Njuguna nĩ gũtũrehera riboti ĩyo. Nao aikari a Kakuzi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa nyũmba itanyihĩire 2500 gũtambĩrio thitima tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 231. Joseph Kimani ũrĩa nĩ mũrĩmi mwena ũcio augĩte gũtambio gwa thitima nĩguo gũcenjia mũtũrĩre wake na nĩguo kũmũhotithia kũhũthĩra macini cia kĩrĩu nĩguo kũnyihia mahũthĩro ma maguta na gũthiĩ na mbere na ũrĩmi wa thamaki, mahiũ o hamwe na matunda. Akĩaria ũthundũri-inĩ wa mũbango ũyũ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩra Alex Wachira augĩte thirikari nĩ ĩrerutanĩria gũtigĩrĩra nĩ yatambia thitima bũrũri handũ warũma. Hapa Murang'a County tuko na about 880 million shillings ambazo tunatazamia kushikanisha watu 10,151 10,151 households, ambapo hii Gatanga constituency ambapo is one of the constituencies zile ambazo kuna sehemu ambazo hazina stima, kama hii Idanga tuko na about 231 million shillings. Tumekuja tukapata hapa mzee mmoja alikuwa na amanyo kisiage, I guess na tumia petroli ama something, and with that you'll be able to use something that is more modern. Hapa kina mama wataweza kufungua salon, and interestingly in 21st century leo hii boma imewaka stima mara ya kwanza. Tukirora mwena wa gĩcũa-inĩ borithi mwena wa Mombasa nĩ mahithũkĩtie maguta ma kũruga matanyihĩire ikĩro ma mũigana wa ciringi mirioni 100. Maguta maya mahithũkĩtio mwena wa Shimanzi kũrĩa kũrerĩkana makoretwo marĩ thoko-inĩ kwa ihinda. Borithi makiuga maya gũkorwo makĩrehe mũrimũ kũrĩ arĩa marahũthĩra. Ũthuthuria rĩu nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gwethana na maguta marĩa marĩ thoko-inĩ marĩa kũrerĩkana makoretwo makĩendio Mombasa, Nairobi o hamwe na Nyanza. Maabithaa a borithi kuma gũkũ Mombatha nĩ marĩkĩtie kũhithũkia maguta matakinyanĩirie ikĩro ma kũruga marĩa kũrerĩkana makoretwo makĩenderio andũ gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩu. Maabithaa aya mahithũkĩire gĩceceni kĩmwe mwena wa Shimanzi kĩrĩa kĩigagwo rori cia gũkua maguta na kũrĩa macokire kũhithũkia biacara ĩno ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa maguta maya mararutagwo ngari-inĩ cia gũkua maguta na gũcoka gwĩkĩrwo mĩtũngi-inĩ ĩrĩ na marĩtwa ma kambuni ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. We have discovered that there are many trucks as well, about 13 trucks. Then we constituted a multi-agency team. All the agencies, government agencies are represented here, and we are going to investigate this matter. I want to inform the general public to be very careful on what they consume. We have also identified there is a quite number of offenses or maybe crimes of other jurisdictions are also committed within the facility. We have, that is the reason now multi-agency team has been informed by the commissioner so that they join hand with anti-counterfeit authority to unravel and also detect and also deal the case under the criminal proceeding procedure. Oho nĩ mahithũkĩtie atĩ maguta maya makoretwo magĩthondekerwo kũndũ kwĩna gĩko na gũtakinyanĩirie ikĩro cia ũtheru wa gũthondeka maguta ma kũruga na kũrĩa maguta maya makoretwo makĩendio mĩena ya gũkũ Mombatha, Nairobi, Nyanza na mĩena ya ithũĩro rĩa bũrũri. We shall ensure that public are safe from what is going here, and as he has said, we expect the manufacturers also to come forward and assist us, and we shall also ask the Kenya Bureau of Standard and to come forward, NEMA and everybody, to ensure that Kenyans are safe from such unscrupulous business people who want to make profit out of Kenyans. Maguta maya mahithũkĩtio marĩ rori-inĩ 13 na makĩria ma mĩtũngi 100 iria irekũĩrwo gũkorwo irĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 100. Borithi na ataaramu maroiga kwĩna ũhotekeku arĩa makoretwo makĩhũthĩra maguta maya na marĩa makoretwo thoko-inĩ kwa ihinda maya gũkorwo marĩ na mĩrimũ yumanĩte na maguta maya. Because the conditions under which this fuel is being processed and being prepared is very unpathetic and unhealthy. We have the Ministry of Public Health here. Na Kenyans to be very careful on what they consume. Could be this why cases of serious chronic diseases are coming up, which are unexplained. Rĩu maabitha aya nĩ mambĩrĩirie birigiceni ya gwethana na maguta marĩa marĩ thoko-inĩ amu kũrerĩkana maguta maya nĩ makoretwo makĩendio kwa ihinda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Thengio Mandi nĩ riboti na hau mwĩroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ĩndĩ mohoro maya na mangĩ no marathiĩ na mbere kwarĩrio nĩ andĩkĩtwo mohoro tũgũkũrehera ciahanda thaa 1 na thaa 3. Ngoya mweke ũyũ kũmũtambũra inyuothe mwanyitanĩra na ithuĩ na mũno makĩria Simon wa